Atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro NASA matongoretio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President Raila Odinga mauma kaunti-inĩ ya Isiolo kwĩhũrĩra ndebe na marĩ gũkũ moya kanya kau kuga no nginya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte gĩgatabanio na njĩra ya ma na kĩhoto. Atongoria acio morĩtie kamĩtĩ ya ithurano IEBC kwĩharĩria kũigana nĩguo ĩgatabania gĩthurano kĩrĩa gĩgetĩkĩrĩka nĩ anyiti itemi othe. No ona thengia ya rĩtana rĩu, NASA yugĩte nĩ ĩkambĩka mĩtaratara ya mwanya nĩguo gũtigĩrĩra ndĩgakungio wara. NASA ĩkauga ĩgakorwo na kamĩtĩ ya andũ atano atano o ceceni-inĩ ya gũikĩria kura nĩguo kũrangĩra kura icio na gũtigĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano matikahĩngĩcwo. Kila kituo ya kupiga kura nataka watu watano watano, moja mwenyekiti, mwingine pili ni mkatibu, tatu ni hazina, nne ni mama, tano ni kijana. Sawa? Sawa? Kahinda-inĩ kau NASA nĩ ĩthiĩte na mbere kũmenereria ũtongoria wa thirikari ya Jubilee. NASA ĩkiuga atĩ Jubilee nĩ ĩremetwo nĩ gũtereba bũrũri. Hawa ndio wote ambao watachunga kura zetu. Alafu kifika siku ile ya kupiga kura, tutaleta register kwa kila kituo ya kupiga kura. Alafu ile kura inapigiwa pale, kama mtu amempiga, jina yake linapigwa tik. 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 Ikifika saa 3 wanaangalia nani amepiga na nani bado hajapiga. Sasa wale ambao hawajapiga, vijana wanatumwa nyumbani kwenda kuwatafuta na kuwaleta wapige kura. Sawa? Tulete mabadiliko, tumpatie Raila kura mpaka akiangalia Kisumu ajue kweli Eastern Province imempigia kura. Atongoria a NASA maugĩte nĩ makarehe ũgarũrũku mũnene wa kũguna a Kenya akorwo nĩ makaiyũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩnene. Alafu kisha hiyo vijana mnabaki hapo hapo kulinda kura. Sasa wanahesabu na tunahesabu. Wanahesabu tunafanya nini? Wanajumulisha, tunajumulisha. Tunajumulisha tunafanya nini? Wanarusha na tunarusha. Wanarusha tunafanya nini? Ikifika kule sisi tunawaambia hao hesabu yetu ni hii. Hiyo ni ngapi? Maina wa Wairegi, Inooro TV.